Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
ritho-inĩ rwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe Mwihoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo. Wĩ mũingĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage
cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
ukimenyai guitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria
Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gweterera nĩ kũrĩ thogora na tũtikanoge gweterera Ngai tondũ harĩ umithio na okorwo nĩ harĩ thogora harĩ ona umithio. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra Mwihoko Mũtũrĩre-inĩ o rĩngĩ ngĩtwo Annie J, ngakorwo ngĩona cihadĩte wega thaa 10 na ndagĩka 34 na seconds 20. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwihoko Mũtũrĩre. Arĩa mwena wa Facebook karibuni sana na mũtikariganĩrwo gũkorwo mũgĩshare ona ku like page itũ ya Theophilus TV stroke church. Icio nĩcio official page citũ mwena ũcio wa nyenda cia ũkinyanĩria, ona mwena wa YouTube no Theophilus TV stroke church. Tũgatĩĩa Ngai mũno makĩria na tũkamũhe ũgoci tondũ ngumo na ũgoci nĩ ciake, na tũbatiĩ kũmũhe wiki ndabatiĩ gũkorwo agĩshare na mũndũ wothe. Kwa hivyo karibuni sana mwena wa YouTube, nĩ moderator ndakuona mwena wa Facebook ũmũthĩ nĩ warĩkia gũkinyia tene. Karibu sana tũkorwo tũkĩheana kana tũgĩkĩrana mwĩhoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ tondũ kwĩ Ngai kwĩna umithio, na rĩrĩa tũkwĩhoka Ngai kila kitu, yani kila kitu huwa shwari na kila kitu huenda vizuri. Kwa hivyo karibuni sana tũkorwo tukĩhingũrana ihoya kama ilivyo kawaida yetu gũkũ thĩinĩ wa Mwihoko Mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩkĩra mwĩhoko, rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhihinyana na mũtũrĩre ũyũ twĩ thĩinĩ waguo. Kwa hivyo tũhoye Ngai tũka mbere yaku hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku Ngai, tukisema ni pole Jehovah God, all that we have done, my God. May you please forgive us, my God. All that we have done knowingly and unknowingly, my God. Tunaomba uweze kutusamehe. May you forgive us, my God, because you're an amazing God. May you please, God, find a place on your heart to forgive us. Wherever we have done knowingly and unknowingly, Jehovah God. Wherever we have wronged others, Jehovah God, may you ease in their heart so that they can forgive us, my God. This evening we ask for faith. You will help us to have faith in you. May you teach us to
have faith in you. Turute Ngai tukorwo tugikwehoka mahinda maria mothe. In every situation that we go through, may you help us have faith in you. May you teach us to have faith in you, because you're the good teacher, my God. Mwihoko Muturire-Ini tafarine ndameneana na kurebe muthenya hwa-ini uyu wa umuthi. Take over, my God. May you give me connection with you, my God. May you allow to connect with me, Jehovah God. May you also help me to connect with my viewers, Jehovah God, in YouTube and in Facebook, even those receiving me in their televisions, my God. May you give us, Jehovah God. May you help me the connection so that we can connect. No tumaniririe ngoro Ngai kuhitukira kiugo giaku gitura muoyo, Jehovah Ngai. Tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muheku kumahinda maria mothe. Ririkana ciana iria citari na aciari Ngai. May you be the father, may you be the mother to the motherless. May you be the parent, Jehovah God. Magitire, we ask for protection. May you remember them, may you cover them with your precious blood, my God, this evening, because you're amazing, God, and we believe in you, my God. Help us to pray without ceasing, Jehovah God. Tutaithie Ngai tukorwo tugikuhoya tutakonoga, my God. Help us to rejoice always in all situations, Jehovah God. May you give us knowledge, may you give us wisdom, Jehovah God. May you help us, may you cover us under your precious blood, Jehovah God. This evening we ask you to teach us how to have faith in you. Oria tugukorwo tugikwihoka mahinda maria mothe Ngai. Ona riria turakorwo tukigerera mauritu Ngai, turahoya ukorwo ugituruta gukwihoka Ngai. Ona riria twigikeno-ine Ngai, turute gukorwo tugikwihoka Ngai, tondu maundu mothe mekikaga ni undi waku Ngai, na gutiri kindu giukaga kimahitia miturire-ini witu. Tondu ukoragwo wi Ngai na ukoragwo wina mibango mwega iguru na kana iguru ria miturire itu Ngai, tauga ni thengio Ngai. Kumuno goci irogucokerera hwa-ini uyu wa umuthi. My producers, on my camera person, Jehovah God, on our dauga omaririkane hwa-ini uyu wa umuthi. Let it be the turn point of their life, wherever they have been going through, kiria mara face, Jehovah Ngai. Maybe matikiaria no anyway o thuthuria ngoro citu Ngai, no korwo gitwehereria ruo ria tugikorwo turathi through, Jehovah God, because we believe pain is not permanent. It's not permanent, it's not to be there for long, Jehovah God, because through you and through faith that we have in you, my God. Muthenya wa muthenya kana thani ugokana uruturire ruo rutwe na guo Ngai. You know our hearts. One of my viewers thuthuria ngoro ciao, what is troubling them this evening, my God. Thuthuria ngoro ciao no korwo ukimehereria ruo, kana korwo ukimehereria thina uria maragerera ndagika-ini ici Ngai. Maririkane no meke maundu mega, tondu wi Ngai mutugira, wi Ngai wikaga maundu manene, wikaga maundu mako gegiga ngoro citu Ngai. Tugatiga andu magatigo makiuranika uria akinyire atia haria ni undu wa hinya na uhoti waku Ngai uria utuhotithagia, my God. Ntuga ni thengio ni hwa-ini uyu mwega, ntuga ni thengio ni kureka tuone hwa-ini uyu mwega Ngai, ntuga ni thengio ni gutuhe muturire uyu Ngai. Tuga ni thengio ni aciari aria utuhokeire, tuga ni thengio ni ciana iria utuhokeire Ngai, ni thengio ni athuri aria utuhete, ni thengio ni atumia aria utuhete. Ngumo na wociro gucokerera hwa-ini uyu wa umuthi. Mathina mothe tugikorwo turagerera Ngai, we ni we mathina maria o mundu aragerera, we ni we stress iria kila mundu aragerera, we ni we challenge iria kila mundu aragerera Ngai. Take over in our lives, my God, hwa-ini uyu wa umuthi. We ni we uria uragerera financial breakthrough Ngai, muhingurire mirango yo Ngai. Muririkane Ngai, ririkana aria matari na kindu gia kuria hwa-ini uyu wa umuthi, ririkana aria maragerera mathire-ini Ngai, maririkane Ngai no mahotithie, no mahe umenyo riria mbara cioko ria mangikorwo makirua nacio Ngai. Tuhumbe riri waku Ngai, niguo twahoya hwa-ini uyu wa umuthi. We ask for you to teach us how to have faith. Tututiwe Ngai, tuhani gukorwo ugitubundithia Ngai witu, tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku mahinda maria mothe. Ndauguma na ugocira gucokerera, ndahoya njitikitie thiini wa ritwa ria Jesu, ndahoya na gwitikia, amen, amen. Muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake, nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani.
wagĩathĩkia Mwathani. Inyuĩ mwĩtheretie nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani, na inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wagĩathĩkia Mwathani. Na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Kanyaga ka orege ana digogo gaithĩtie salimikeni mahali popote mũranyamũkĩra ũrĩ wĩ hau mũciĩ hau wĩra-inĩ kana wĩ hau barabara-inĩ. Ngai wa muoyo aro mũririkana na tũrĩ amũrũĩrĩire bara tondũ it's life, facing troubles, facing challenges, that is what is called life. Okorwo gũtirĩ na challenge, gũtirĩ na kĩrĩa, gũtirĩ na problems kana trouble, tũtingĩkorwo tukiuga nĩ mũtũrĩre. That's why we say it's life, because there is the time uko juu, ingine uko chini, there is ups and downs. Kwa hivyo karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra Mwihoko Muturire-Ini, na mũririkane it's an open forum. Feel free gũkorwo ũgĩshare a word in the book of in the Bible kana in the book of God rĩrĩa kũrĩ aratũtigĩire, which is the Bible, the word of encouragement. Rĩrĩa ũiguaga ndathoma ibuku kana ibuku rĩna ũguo, as in the thing that keeps you moving. Biblia ibuku rĩrĩa rĩkoragwo igũtũma you feel like naweza endelea mbele because of this verse that I've read. Kana ona rĩrĩa ũgũthikĩrĩria rwĩmbo maybe rwa mũini fulani ũrĩa ainagĩra Ngai na kũgoca Ngai, ũiguaga umechangamka tena, ukaigua it's me, I can keep moving. Kwa hivyo feel free gũkorwo ũgĩshare na viewers aitũ a Theophilus, tondũ haha tugaga mũrata wa Ngai. Nawe rĩ no ũkorwo wĩ mũrata wa ũrĩa ũngĩ, ũgakorwo ũkĩmũteithia, na arata nĩ gũteithania. Kwa hivyo it's time for us, it's an open forum, tũkorwo tũgĩteithania, tũgĩkĩra na mwĩhoko rĩngĩ, na mũno mũno Ngai tukahoya Ngai akorwo agĩtwĩkĩra mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ witũ. Karibuni sana marĩtwo ngĩtwo rĩngĩ NJ, na ndĩrona nĩ thaa 10:46 mathaa mathiĩte no sawa, no deliver kĩrĩa Ngai arenda tũigue mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũrathoma from the book of Matthew chapter 15, Matthew chapter 15, 28, and it says, Then Jesus answered her, O woman, great is your faith, be it done for you as you desire. And her daughter was healed instantly. Our reference again, it's from the book of Matthew chapter 17. Matthew chapter 17 verse 20. He said to them, Because of your little faith,
For truly I say to you, if you have faith like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Hallelujah. Nothing will be impossible to you. We want to see faith. Today we are talking about faith. My producer, we are talking about having faith in God. He said to them, because of your little faith, for truly I say to you, if you have faith like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and nothing will be impossible to you. Yani through faith, twehoka Ngai. Niago tohe mwihoko regi muturire-ini. Twehoka Ngai. There is nothing that it will be impossible for you. Onantore toha Matthew 17:20. Utiri kedoge kukurema. Hakuna kitu cha kushindikana in you. You will tell the mountain, move from here to there. Na itasonga because of what? Faith. Faith. Faith makes everything possible. What is impossible, it becomes possible because of the word faith. Kwa hivyo, let's have faith. At some point, uta face disappointment. You will face devastation. You will be devastated. Kanadauga, maybe devastated. Nego kororeria ora feel maybe with the muno. You will face defeat. Utashindwa tu. There is a point in life, lazima utapata disappointment. Whatever you wanted, imekuja the other way. You will be disappointed. But not, hiyo si kitu ya kufanya, you should not move. The disappointment, you must keep moving. Dukakoro maybe ni wara akario, at maybe hautafanya kitu fulani because of the disappointment you faced. No. Dugakoro disappointed. Dugareke disappointment kana defeat, kana okoro devastated. To overcome you from, or to hinder you from having faith in God. Don't allow it. Disappointment, no muhakore korana nashio. Day in, day out. Todo, ado ni different. Demwiraga kaigeto, tiobiro toe same. Kila mtu akona maumbile yake. Maybe I'm emotional. Maybe Dori emotional. Oshoge ne rude. Oshoge ukurawo, you know. Maybe niyo kijikira kwa mimi nakasirikanga. Hey, I get so angry. Nakasirika haraka, so tunakuwa tumeumbwa tofauti. Maybe my MC mjangu, my camera person, akorago na hasira nyingi. Anaweza jipata amekuchapa nini? Coffee. Because ya hasira. For me, maybe you get, I'm so emotional. They get, jiguwa de na hasira ginya, unaona machozi kwa hapa, I want to cry because but even ndio tumeumbwa tofauti. Kwa hivyo you might expect something from me. Nisi deliver venye unaitaka. That will be a disappointment to you. Sometimes, maybe, ria tuwe shukuru kana ria tuwe mawira-ini. Some things fail and you get defeated. Because you have a competitor at working place. There is someone, maybe you are two secretaries, nyorona, or more than you are fail. That is a defeat. But defeat your defati kureka, atusi move forward, atusi kuje kazi kesho because of a defeat. No, it's there to give you strength. It's there to strengthen you again. When we trust in God, He will be helping us. Having faith, like Roshio, more than that fail, Roshiori, I know God will do something. I know God will take over. I know God will help me out. So, Ridia tuina kiria, Ridia feel disappointment, devastation, iluna feeling yuko chini. Beda, onani maybe naweza kuka matatu, giukawira. Kano na tuk-tuk, inete donago korago na tuk-tuk, ilioko shemani na obeni oko igira. Unaweza pata maybe your driver amekuongelesha road and it devastates as unaenda chini kabisa, you feel so low. No joke ha maybe gedhi msimjango gore dare na mood wako ugaithika. I feel chini, but haitanizuia coming and to the show of Mwihoko Muturire. So you should have faith in God. Ona maya mekika
kwina rucio rwega Ngai ahaririri. Ona maya mekika, I trust in God. Maundu ni magucenjia, maundu ni makwagirira. Hallelujah. Yes, dona ni mode twarejera, mimi nikikasirika sijui kuongea. Ni moderi tu unakuwa bubu. Ametuambia hajui kuongea, you know. So tumeumbwa tofauti. Never expect 100% from a human being. Nikiodi mwiraga trust inaendana pia na faith. These are things that I'm coming to learn hata mimi mwenyewe. Yesterday we were talking about peace, love and unity. Tukaona they accompany each other. And where there is those three things, God presence is always there. Kwa hivyo unaomode daona faith inaendana na trust. Ndio kwehoka mundu, maybe umemwamini 100%. Ndaihokera umothe guhuthira MC Mjango tondu ni ndiraona haha. Umothe maybe ni ndaihokera MC Mjango ndagenjoya kamera uru. Kesho nipate ametoa settings, ameset vitu zake, you know. Na nilikuwa nimempea trust that he is the best camera person for me. Nitakuja na nikuwe devastated kana goro disappointment. Kugudukana hemodo 100%. Nigo to drama last time to hayage Ngai 99%. The 1% hemodo. Wacha hiyo 1% wagawane ya watu wote. Dokana yehoke modo. Nikio maybe in scenarios naona kanona ni na koro situation todo negere relationships ine. Ogakora maybe ni mwendani na mwanake no unampatia 100% like without this guy I can't do it. Itare na muthuri oyo ndingehota, itare na mutumio ndingehota, you see. Umeka hiyo trust and faith in that person. To an extent akiweza geusha tukichwa angalia the other side. You fall, unaisha. Because hauna mbele wala nyuma. Do etigeria ona 1% hiyo. No had disappointment, tukoro na disappointment, tukoro devastated ni odo wadore. Situpatie Mungu hiyo faith. Tupe faith God hiyo 99%. Ikuwe faith ile tunaamini Mungu. Ikuwe trust ile tunapea Mungu 99%. Tuache kuamini watu sana because some people yesterday we said watu wengine wanakuja kwa maisha yetu ni modorare kuira na turaugire some people come in our life as a lesson na mokaga me kirathimo na wenye wanakujanga wakiwa blessing makoragwo na githirani mono dio niki kana ni mimi peke yangu nimeface hiyo anakuwa tu kisirani leo usipomhandle vizuri you lose that person and your blessing will be gone. Kwa hivyo let's be careful how we handle people and how we handle situation. Mono makiri tukoro na faith na ya gwitikia ati kindu kinani gigucenjia mundu mona no acenjie situation ile ndiho thaici ni gucenjia in some day to come because I trust pain is not permanent. Pain is not permanent. Nita mutumia reke juze hodere a good example ya mutumia. Ndio radhi kugia mwana. That pain inakuanga maybe for a few hours or some few minutes. It's not permanent. Dari huwa muthenya. It's only for some few, maybe 1 hour, 30 minutes, now it's over. What comes next? A bundle of joy. Onawere, the pain that you are in, it's not permanent. Pain yagrekia kuhetuka. A bundle of joy coming your way. Amen. Some bad things are going to happen to you. You might lose your loved ones. No corona setbacks. Ni moderi tunanansi nyambura muna wa YouTube. No corona setbacks. We will lose the ones we love. We will lose them because maybe their day imefika mwisho. No guy arekaga maundu macio mothe mekeke tondu nyaramenya there is something good coming out of it. Na kwina themo yori ndakirire tondu ni hitukaga how KU Kenyatta Hospital geyoria na tondu ino ni mushariri andu aya makuaga ri as in why do people die dayori cirisho muno icoka ngira atiriri na if hatukuwa watu wakuwa na kufa. If people were not dying, tungekuwa tunatoshana aje? As in the population in this earth. Watu wengine they are being born, some people we are still there. Ashosho our grandma all the torioku.
you know, that population, Ngai akoragwo na gĩtũmi. So he removes time yangu ikifika, I go. Another Anijay comes in, anazaliwa. That's why I think it's a ni Carol ama kanaenda kaki spin. Don't let encouragement take discouragement. Don't let discouragement take your strength. Stay positive towards yourself. Amen. Anatwira hapo ni grace ya Mungu tu unahitaji kuvumilia such person. It's true. It's true. Dokareke discouragement take you. Instead, overcome the discouragement and let the discouragement give you strength. Ati umothe ndakoro discouraged dio igwikira. Roshio. Kesho. Kuja ukiwa umevaa suti. Wabaki kinywa wazi. Kwa hivyo, don't let the discouragement, Msimjango, don't let the discouragement overcome you. But let it give you strength. Ya kwenda sasa pale kwa shop. Ya mshahara wako wothe, garora boutique. Dry road ye gwekera. Ndagora thuti. Goka. Kwa hivyo, don't let it discourage you. Sawa. And then never give up. One day your things, maybe Maria Webdaga, kana your heart desires. Ona ifuku nirete haha. In the book of Matthew, Matthew 15, chapter 28. Then Jesus answered, "Oh man, great is your faith. May it be done for you as you desire." Uyu ni mutumia ari na mwihoko thiini wa Jesu. Na Ngai akimucokeria akimwira, "May it be done as you desire." And her daughter was healed instantly. Kwa hivyo nantuonete maybe maugonjwa ambayo kana kurwara kuria turwarite, tungihoka Ngai, it can be healed instantly. And we say, don't let the sickness overcome you, but instead you overcome the sickness. Atiri we murwaru gutinda ukomete. DJ Kevis arwara riu agutinda akomete. Apana, amuka, tembea, run, eat. Overcome the sickness. We niye ndire murwaru, nguria tu, ona data hika ne nguria na ne umana na mbiongo kula atu kitabika kula. Why? Because they want you to overcome the sickness. Kwa hivyo it's up to us. Tuhoye Ngai atuhe tukoro azina tufundishe kukoro na faith in him, kana trust in God. And then every time you try doing something, maybe it fails. Maybe umejaribu kuweka business, fail. Ukageria, maybe you go to shukuru, you fail your exams, maybe you're in university. Ukageria kwa apply, maybe wera hado, it fails. Don't give up. Ndugate mwihoko. Tamenya kwina mwihoko muturire-ini ringi. There is a new beginning at every corner. Hari urona ta njira ethirire ikeire ama njimi ciapo kwako. No, there is another wide road in front of you. It's just that we don't know. Ni haria tutoi. Na nikio turogire no nginya tumathi Ngai. Ndiye akubali kutupatia knowledge and wisdom. So that wherever you feel you're at the end, kwa kona kabisa nimefika mwisho sina otherwise. No, there is another way out of it. Taririkana haria Ngai atwirire. I have already prepared a path through it. Ririkana kapath ka no mwere Ngai de mwisho wakwa. Nyonia njirere ukoragwo othodekere. Show me the path through it. And for sure Ngai ndatiganagiria aria mamwihokete na aria mara muririra. Hawezi kukuacha. Ngai ndangigukirira agigucokeria. Kwa hivyo he has mercy. His mercies renew every day. Ira nturonire, God's mercies renew every day. God's love renew every morning. Kwa hivyo our love for God, it's in a renew every day and every morning. Again, life is not easy. It's not always easy. Some of you are going through some challenges. Maria, they are unspeakable. There are tough seasons in our lives. Begin to igua gatuhinye. And is in
ukaigua ndwendetwo, ukaigua I'm the end, at everything is the end, any day mwisho fio. Wira ngageria biashara inakata, you know. No turerwo atiriri, there is a season of pain, there will be a season where we will suffer, but it's not the end of it. Kila kitu ni ukoragwo na season. There is a season where we are going to suffer, yes. There is a season of pain. There is a season of crime. But there is also a season of joy. There is also a season of rejoicing. Kugo, kila kitu kina mahida. Kila kitu iko na time yake. It has its own timing. Na niye jugaga, God's timing is always the best. Usibishani na Mungu. Akuragwo akimenya why he brings some things into our lives, why some things happen in our lives. Koguo tutigakorwo tugi question Ngai, but maundu-inĩ macio mothe, whatever we may be facing, how do we respond to the troubles? Ni atia tuoyagirira thina ucio? Ni aje tunachukulianga the situation that we are in, the pain that we are in? Ni moderi tonansi nyambura jora dota. How do you take it? How do you take the season of pain? How do you take the season when you una feel to apana fati kuhera thina? How do you take that season? Do you trust in God? Niutigagira Ngai muturire waku a take over? Niuheaga God a take control? It depends on how you respond to them. That's how you're going to win the battle. Nanzira, when I'm angry, tears comes by. Well, we are the same. Nye, nasikianga hasira, huh? Imekuja to an extent. Maithori no maumoji gwireza. Sometimes kukoragwo ile maisha na nikio turauga o mundu ombireke different. Na nikio turahoya Ngai atoheke kumiriria na kufanyaje kuweza kuishi na wengine na athi na mbere na gutwikira mwihoko. Muturire gwenda gucokie mwena wa my producer only for 2 minutes at least good to mine. Tugicokeria tugukorwo tukiaririria maingi megie mwihoko muturire, na ndukariganirwo it's an open platform. Nancy Nyambura ndireterera text yaku mwena wa YouTube mukorwo mukinjira ni ibuku ririkiru kiheaga hinya, ni which Bible verse gives you energy to keep moving daily, day by day. Ni moderi tona wewe fururi wa haja, which Bible verse wathoma iguaga, it helps me, it keeps me going. Went back to my producer ukorwo agitwekerera rwimbo na tugicokereria maingi na maingi, ndugaikare haraya. Yeah.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire mote wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru imbara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro menyewe
nyũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte ndauma break ngiuga nĩ wega nĩ ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe naniĩ ndĩ ani Jina wa tabarĩra itũ nĩ Mwihoko mũtũrĩre-inĩ na tuma harĩa hakũhoya Ngai akorwo agĩtũnengereria faith atuhe umenyo kana knowledge ya gũkorwo tukihoya Ngai atufundishe kuhusu faith na ũrĩa tũngĩmwĩhoka mũno makĩria. Yes, before the break nĩngũheyete ni moderator na Nyambura na arĩa angĩ mwena wa YouTube makorwo makĩndũmĩra the word kana the verse from the Bible ĩrĩa rĩrĩa mathoma maiguaga it is there. It's a turn point for me. I can keep moving. Na ndona ni moderator ni ya Jokeria Kajira ile verse huanga inanipea nguvu ni John chapter 16 verse 33. Ndio tukimethoma na Nyambura na Kenya Jokeria Kajira from the book of Psalms chapter 11 verse 3 and 5. Kogo reke toberia nimo arafu nitũgũcokereria tũkorwo tukiona yana mũndũ witũ Nancy Nyambura. Thank you mũno nĩ gwathĩkana Ngai wa moyo aramũrathima. Sorry, from the book of John 16:33 from Nimonderitu raugatiriri I have said these things to you that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world. Wow, hallelujah. Actually, I have said this to you that you may have peace in me. In the world you will have tribulation. Hagushira inajaribu kutuambia in the world Ngai ona daugetie ati ni ugoka kore platform njega kana mutorori utari na mathina kana na miambato na mikuruko. So ndio maana hata ametuambia in the world you'll have tribulation, but take heart. Already Ngai ni atumireirie tondu aramenya no muhaka turekorana kana tugacemani na mathina matiganite. Agatwira take heart, I have overcome the world. Kogo hinya uria Ngai enaguo tungimwihoka no atuteithie ku overcome the tribulation iria ni mathina maingĩ kana mathina ma mĩthemba itiganĩte. Thank you muno ni moderator ni kunyumĩrĩria kana kumĩrĩria ũcio ũngĩ ũrĩa aiguo kiugo kĩu ikĩmũhutia hanini. Thank you so much ni kutwira ati in the world ona Ngai ni ugite hakuna something soft no tugacemani na mathina. Ona ni ugite God did not promise days without pain, laughter without sorrows, nor sun without rain, but he did promise strength for the day, comfort for tears, and light for the way. Wow, thank you so much. God did not promise days without pain.
Kana kwina handu Bible-ini Ngai augite ndukacemani na maruo kana ndugacemani na mathina? Hatiri. Meho no turicemani namo na turugire mathina mangi ona Ngai arekagiria matukinyire niki? Tondu riria sisi wanadamu riria twi thina-ini niguo turirikanaga Ngai muno, niguo turirikana kwina Ngai. No riria turakena tutiririkanaga Ngai, tunaonanga kama ni uwezo wetu ndio umetupatia furaha, but it's not, it's God. Koguo turirikanaga Ngai riria turarira. So God allows the problem to reach you, Nancy, so that you can come back to God. Niguo umathie Ngai ringi. He allows it to come to you. Koguo nikio at times onaga in life we face hard times. Life is hard sometimes, sorry. There are problems that we go through. Mathina maria tuthigeragira. Some may cause stress. Some may cause anxiety. Some problem might cause worry. And some even bring fear in our lives. Maybe niwagite mwana kana uthia wohaga nda and unapata imekuwa miscarried. So that thing brings you fear that I can't conceive. I can't bear a baby because maybe every time you try conceiving unapata miscarriage. It brings fear, some problems that we face through, that we might be facing. It brings stress. No kororo in a school fees ya mwana wa kwishukuru. You will be stressed up. Maybe niwira ugeretie ku apply. It fails. You'll get worried. You'll get stressed. Sometimes even anxiety. But it might be a battle of your life. But I want to encourage you this evening. Everything is going to pass. It may take too long, but the joy will be longer than the period of pain. Let's have faith in God. So it's only through faith. It's only through the power of faith that God will put it into you. You have faith again that by the hope and faith that everything is going to be okay. Okorona faith that everything is going to be okay. Despite the failure that I faced, I'm going to make it again. Faith which has not tested cannot be trusted. Okay, faith which is not tested cannot be trusted. No. No ginya ogerie kwihoka Ngai. You know, try and learn as much as possible. Tareke Ngai akoro agitake over muturire-ini waku. Have faith and let him take over your life. Have faith and let him help you carry your burdens. Trogire regino gire mathina that may feel you unaweza feel apana, I'm not good to go again. Digehota regi. You know, but reto kuiga mwihoko hare Jesu. He will help us. Yago tutaidia. Don't usikue chini tena, you know. And it doesn't mean that you get afraid through the problems that we get. Ina bring fear. Even if it makes you feel afraid, dufati gukoro afraid. You may feel naogopa, lakini haufai kuogopa. We feel too, lakini usifanye nini? Don't allow it to overcome you. Don't be afraid. Wherever you feel discouraged, dokareke okoro discouraged. Wacha tu ikue feeling, but usiwache it take over your life or your daily doings. Ona kana ikoro ki affect wewe tekia Ngai wako. Hallelujah. Maundu mamwe tugaga, you know, there is this thing called the power of our tongue. Riria tuwe thina-ini kana riria turagerera moruo, when we are going through pain, when we cry, we have a lot of tears in our eyes. We do sense to talk out of pain. Twaragi tu twari out of pain that we may be going through. But you may say, I'm not going to make it again. I quit. Maybe you're in a marriage. You say, let's divorce.
Tunureigwa tokinyete mwisho. You know, there are some words that we speak or utter with our mouth that they might be, let me use a death sentence. Yani unajiwekea death sentence that na waga death sentence, maybe for those who are maybe aria magitwara wojera, maybe ni gweka mawaganu matiganite makerwa until death. Ginya ukakwira hajera. You know. So it's like you jailing yourself with your own tongue. Kuga, I'm quitting. I cannot do it again. My business cannot come up again. Kana digihota biashara, biashara yakwa digihukira riki. Customer shakwa nishorire. I quit. Maybe you are in a marriage. You say, let's divorce. Already a divorce. We talk out of bitterness. You know. And tunakuanga tukijijail. You're like you entering yourself in a cocoon. Kariotagi hota kweruta. It is so easy to say, but it's so hard for you to come out of it. Inakuanga like a death sentence. You say, I have made so many mistakes that nobody can help me. Nobody can hear me out. You know, I'm a failure. You may say you're a failure. I have done so many bad things. Niwowe ogeda. Yani nimefanya mambo mingi baka. Maybe people can't hear me out. Maybe people can't help me. Na okama kamono redia, maybe all those things that you say magoka kohiga. You'll be the failure that you uttered, Nemo. Maybe you said your business can't pick again. And for sure it will never pick again because of your word that you uttered in your mouth. And you continue confessing that I can't make it. I'm a failure in life. I have done so many things. Dikyo hero Maria Jikite. Not to carry Ganirwat. It's the past. We are focusing on the present and God. We tend to forget. So whatever we utter with our mouth, it can be a death sentence to you. It will alter you, as in itakufunga. Whatever you say with the mouth. Whatever, I can't do it. My business can't do again. I'm a failure. Okay, something inside you is telling me I'm a failure. Cancel that thing. Did a failure. I am a winner. I'm going to make it. My business is going to pick again. Cancel the death sentence that you want to keep for yourself and speak a life sentence, which is freedom. You know, positive. Let's be positive. Let's be positive. Can you be positive? And whenever you feel like quitting, I'm at the end of it. Dige continue na marriage, you know. Dige dinapere na guthomithia monoyo niki. Aigirite daweni cia kurefia. Whenever you feel like quitting, taririkana monosho haufbereni. Whenever you feel like quitting in your marriage, remember where you're from. Remember the happy days. And continue seeking God so that He can bring back the love and the happiness in your marriage again. I don't know of which it's real. I don't know marihegeshana. Odo wapere muteshan amkuzaliwa pamoja na huyo mtu, you know, even if it's in a relationship. Mwoka kunyenya na muriagima. Kuko there will always be the hitting of here and there. Todomutia share ni rumo hamo. Kwa hivyo you're learning to know this person. Kuko riragirira mauritu makola nkumenya mudoyo uri. How ni hodra kwire goma aigagirira na evil thoughts. Kwira anadikihota na mudoyo. We can't continue pushing with this person. Na nikyo tuga, however you want to put a death sentence in your life, cancel it right now. No life sentence upon my life. Aredia muturire waku uire. I have control over you.
Oria Ngai atwira ha, oria ni moderitu atwira. I have the world, I have overcome the world. Koguo ni ihinda ritu ku overcome the challenges. Ni ihinda ritu ku overcome the stress. Ni ihinda ritu ku overcome the diseases kana kurwara kuria turwarite. Ni ihinda ritu ku overcome it. Ni ihinda ritu gukwitukira ki mwihoko hari Jesu. Kuiga tu mwihoko witu hari Jesu, we can overcome it. Na nikio in the book of Matthew 20 Ngai agitwira, all things will be possible for the little faith that you have. Kugo na kurora kuri urarite wewe thibitari thaici. Through faith, having faith in God, everything is going to be possible. Whatever is sick in you, kuri urarite, Ngai ni akuhe kana ni agushokia moyo hau hakuite. Maybe you have been having headache ile wiki. No wekira mwihoko hari Ngai. He will definitely remove the gate. Tutikoragwo twari arwaru ni daimono. Ni shetani tu. Anakuja kukutingisha. MC Mjango na niguo we strong. Atutoke igwe MC Mjango ni murwaru ndangihota gukira. Na niguo kwathiaga ihenya. Ni daimono. For cancelling or trying to hinder what's coming your way. Na muririkane trainire turauga kupigwa mawe ni kawaida, isikusumbue. Kupigwa mawe ni kawaida, isikusumbue. Kwa hivyo every time onatuna Ngai ni atwira, in the world you will face tribulation. And niko corona kutakuwa na so much of challenge. Utapata challenge. So many discouragement. So much hatred from some people. Onoria to maybe kwena mundu dajowi no konyona anyonire. I feel I'm in hate, you know. So it's the worldly part of life. Kwena mundu maybe omugaithagia agakorora u. Agakorora kuma igoro ginyathi. But it's life. We face some people to come in our lives as lessons. Some are blessings. You know. Koguo na muririkane tukiambiria tugire andoni watu ni tofauti. Koguo ri tuehe hinya o mariragerera, jitie nguvu na waambie Mungu, yes, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Niki rwimbo rwinago niki nitie nguvu nimalize mwendo, tondu haria kurikiria mwendo waku. That is what will matter, whether you will go to hell or heaven. Kaba kirekiriro kiondo ni kaba kiambiriria ka kirekiriro my camera kirekiriro. Okay, kaba kirekiriro kiondo gukira kiambiriria. Kwa hivyo let's focus on our tomorrow and focus each and every day. Yuria tirire Nancy, if igikuwa kana gira tava ichireke hudire ritwa gukira, death is not a part of our portion in Jesus name. Tutigukwa tweyang riria maybe Ngai hema yako ikarikia gukunjuri, where will be your last saying? Ugathiko, kwa maana hatujui muda na masaa. Sijui maybe Ngai ugete nie ngirikia gukinya 30 maybe. It's a maybe nie ndirakua. Maybe gikinya 30 hema yakwa ni gakunju. Ni ngakorwo menyanite na Ngai. Ni ngakorwo ndina mwihoko hari Ngai. Where will be my ngarekereria ku na ngarekereria huana ate. Kwa hivyo naomba Yesu akutie nguvu umaliza mwendo nini salama. Kugo maretu hetukeire, let it pass, let it go. Nikio maugaga gikeno tukonikerero ruci-ini ni gikeno. Kwa hivyo wanamaanisha na kutuambia aje hapo, it's only for a season, it's not a permanent thing. And remember, pain is not a permanent thing. Situation uko in saizi nyambura, the situation that you are in right now, it's not permanent. There is kila situation iko na sababu. Hakuna siku utakuwa na business kumariria wahigorire biashara ati wewe tu ni faida throughout. There will be losses in your business. Ati manisha ati maybe kehodere miat the Theophilus TV
Haimanishi yani ni platform iko laini. No. Kuna mshuke. There is always trouble in everywhere. There is always challenge in everywhere. Kuko dukanyo ni haha oge anije gainiam. Yes, gainia jigwirereza, but there is always trouble. There is always a challenge in every platform. Ona mwenyesho mrona maybe ena viewers 3 million, 3.1 M, whatever, you know. Areke rwebo ina peak. Areke akona challenge. Ena challenge onake. Utire modo akoragwo with an easy, kana with an easy platform nike jugyo. Gutire modo ariaga soft. Akuna. Ona mona MC mjango kore aki MC kana DJ Kevis ake mix agitha kana mashini hari. Si rahisi, ilibidi ende darasa asomeshwe kufanya hivyo. No maybe wana uko DJ Kevis harukire kumeigoro niwe ko mix. Utire ena challenge. You know. Riri MC mjango akoya microphone advertise Theophilus TV. Ena challenge. Tudutia duothe mendete Theophilus. Kwina nduma kumukirira. Kwina nduma kumwira thauti yaku ti njega. Kwina nduma kumukirira mamwire ona ndui gwikira. As in kila mtu akona challenge. You know. Kuko ndukone newe wiki, si wewe peke yako. People are facing. Ona nikidramwirire muthenya wa ira with a good example ya duka shops. Nyokorago maybe in a good example maybe in a malls, those are one of the malls in. Nyokoraga duka cia thimu cibanganite kuma mwisho nginya mwisho ria. Na zote zinauza simu same. Maybe unapata bei ni same. But kuna duka moja ukiweza kalia at the end of the day imepata pesa mingi kushinda ile nyingine. Maybe ile nyingine haijeuza hata moja niki. They akorago na reason. Ni season ya modoshio gukoro aki an. Na ni season ya modorio gi akoro agikarati atako an. God is so fair and just. God is always fair and just. Kuko rire uragerera maurito. Ni moderator ni akiuga mjango praise God. Dokiuga amen. Yes, you know. Ko omodo ni aragerera challenge. Onaria menyu batama housewives. Maybe tumonaga tukauga I wish ningekuwa housewife maybe. Maybe I could have a husband mwenye ataki niende job, you know. Nataka tukukaa kwa nyumba and all that. They face challenges. Evil thoughts kwaja housewife nikidhani evil thoughts hukujia hapo sana. Goma ethaga aduashi muno. Unapotanga hiyo marriage ime break. Ni kwa sababu gani? Maybe the devil brings some other things. Kamera ana mudhuri wa kudare wera dakika ishi. Adira ko bana, you know. Inam spoil the evil thoughts. But it's up to you as a housewife or ranyo na other issue to conquer the evil thoughts and always think positive about your partner. Nikiuru ihiko ishishito shihote kurogama. It's your choice. And favor from God. Ukahoyaga yokeragai. Yesu nitie nguvu. Yesu nitie nguvu. Nimaliza mwendo salama. Ndona MC mjango wake jikira time. Ndona digatia nidete madhama DJ Kevis na 2 minutes DJ Kevis sorry ana mwirori witoa Theophilus TV MURATA wa Ngai gwiciria fati kurugamira na ko mwira na kao Nancy Nyambura rucio ngigiro ngakoro ngithoma Psalms 100 verse 3 and 5 tone uri Nancy Nyambura Ngai akoragwo akimwariria through that verse and before decade at least ni mode twaragwa tutirenda faith yanto konete tutirenda kuhihinyo. That's why we quit. Yes, tutirenda. There is always a process of molding ne tukakoro tukiaririria rucio that before maybe a small clue maybe they prepare some chapatis kana chapo unafinyanga you finyanga that unga. You mix salt and maybe some sugar and some other additives. Unafinyanga na mae kana iria. Ndio iweze kushikana. And then you can now make some good
chapati. So we are also in the process so that we can come out something good. Msimjangu arajira ni aigua ng'aragu riu kendigire hau. Aha, Nancy Nyambura gatura true lives is up and down. It's not easy with God, where we are all overcomers. True, with God we are all overcomers. Ni mwaga twirate mwana wa YouTube, nothing is too hard for our God. The problem is us. We don't have that patience to endure the pain. That's why we compromise and doubt God, and his word is yes and amen. He is not a man, he lies. Yes, kaida hena naje na thegi muno ni model tumuthi mwina Nancy Nyambura ni mwathokirana na ira ni murajurire. Ngai wa moya heo goshi. Mzangu ni model turauga hataki kusikia food. Yes, we hataki kusikia food. Mwina wa Facebook, my producer gerekageria toni andu wa Facebook maratwiratia kamwira. Mary says akajira in. Gaona pia ni model twarazira ako tune. Thank you so much na Ngai wa moyo aromurathima. Gutigira hau ni undu wa hinya na wendi wa Ngai na wendi wa mathaa witu niguo ngorongenekereria DJ KBS na ke platform no nyende tuthi na mbere no ni undu wa mathaa reke ndigire hau tugakorwo tukicemania rucio kuma thaa 10 nginya thaa 12 ndugariganire tugakorwo tugethi na mbere having faith in God. Tugakorwo continue discussing. Kwa hivyo Nancy Nyambura and ni model to makoragwo my co-host mwena wa YouTube. Kwa hivyo ni mandaithagiriria kwa hivyo muthi mweke research on having faith on God. Tuthome Biblia muno niguo rucio tugicokereria kana tugiuka tukorwo na more words of encouragement kana sitagwo atia mambo akana kuheana mwihoko ringi. Ngai wa moyo aromurathima tabarira yuma mwihoko muturire-ini na hamaritwo ngitwo anije ndi mwendete muno na muno makiria mwendetwo ni Ngai mutora moyo. Bye bye, have a blessed night na Ngai aromugitira tugakorwo tukicemania muthenya wa rucio mathata maya au haha thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Good night. Ironi warama gutiri usabagio riogi uyu ni watho wa Ngai Jesu niwe muira waguo mairwo andu aria atheru mature makiriririe Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite maiyũirwo ni warama gutiri usabagio riogi cia maturire mekoremwe tondu othe ndimeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngi arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngi mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngi Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngi
kana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda